Ndirenda mutumia ena ciana ng'ima, ciana cingĩthiĩ gĩbarua. Atĩ njigue kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ gĩkoroga kiu kingi kirenja ndemu na gũkĩanda. Ciana igũka cigwĩtĩte kĩu. Ona menda kũrigwo kana so reke tuge atiriri. Andũ arĩa aingĩ maranyua rĩ nĩ stress cia family na mutumia. Ĩni na nginya kwĩita nginya ũraĩkora ũrĩa wakora mutumia eitĩte. Ta njĩra rĩa mũthia waiguĩte mutumia eitĩte kũ. By the way, ndĩraigua. Ya rume. O hĩndĩ. Na tũtawa twa mbĩa gũtũnyua no ikorwo nĩ mwakĩre manuo rĩ ũrakĩndũ mũtitigane basi atĩrĩrĩ ũgatua boguo rĩ na no ũrenda Gen Z no ĩrenda yongerera ũguo mwanake ũcio arauga atĩ rĩu no ũhoro wa kũmũtiga wa mbere ndũngĩhota kũmũtiga tondũ nginya mahanĩte ta matũikarĩire piũ atumia ĩni serious ate serious kũmũikarĩra serious life mahe hĩndĩ ya Uhuru gwatuĩkire gender equality hau nĩho hatũgũthire wewe na mutumia okay nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mutumia ũcio maũndũ marĩa arenda rĩ yes ekũu maũndũ marĩa arenda rĩ nĩ maingĩ mũno na nĩ marĩa we ũtarafford so koguo nĩ ũkũnyarana na kũhũthie kĩũndũ kĩho we nginya nawe ũgakinya handũ ha kwĩme kanuthu tũnyua tondũ na ndĩmwe wako hau ndikũhenania niĩ nyuaga atĩ nĩguo nginya mutumia agĩthiĩ kũnegenia harĩa ona rĩu ndirĩ kũu niĩ nĩ ndĩgatuire ũhoro wa maũndũ ma family ũgũthiĩ atĩa aikora mũtiraria no aikare ũguo no aikare ũguo tondũ gũkoma na iratũ akũhutia ũkaigua tarĩ njege ya kũhutia ona ũrugarĩ ũngĩruta kũ wĩna ma life ona rĩu thaa ici ũguo tũraria nawe mutumia akomaga gĩtĩ-inĩ kana ona okorwo nĩ ũkũmũkorete ũrĩrĩ waingĩra ũrĩrĩ akauma agathiĩ gĩtĩ-inĩ maica mau nĩmo tũraikara thikũ ici ndarenda handũ mũrĩhutania nete ta ngui na thungura